Ndå rĩtwa rĩu Maroni. Maroni nĩ ndĩrĩũĩ. It's in the Bible. Ĩĩ. Ehe. I think they were one of the sons of Ahimelech. Ĩĩ. Yes. Elimelech githĩ tiwe Ahimelech? Ĩĩ. Yes. Ehe. Ũrĩa marĩ na mũtumia wake Naomi. Yes. Ĩĩ. Na Maroni na Gilioni nao magĩcoka makĩhikia Orifa na Ruthu. Ĩĩ. Yes. Nĩgetha rĩu Maroni na Gilioni nao mahurũka rĩ. Ĩĩ. Naomi akĩmera airĩtu acio rĩu thiĩi na inyuĩ mũgeke atĩa? Mũgethe athuri tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ na athuri a. Ĩĩ. Akũmũhikia. Nĩgetha Ruthu akĩmwĩre kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo gwĩka atĩa? Ngũthiĩ. Yes. Na andũ anyu matuĩke kĩ? Andũ aitũ. Na Ngai waku atuĩke kĩ? Ngai wakwa. Rĩu aya nĩ Maroni. No no kũrũria ngũrũragia andũ mamenye nĩ njũĩ. Rĩu Nĩ ũtuĩkanĩtie kĩrĩkanĩro nawe. Andũ mangũrane. Mũhunjia wanyu angĩtĩra rĩ, no ũhunjie. Ĩĩ, ndingĩagĩra andũ o kiugo. Rĩa Elimeleku na Naomi. Ĩĩ. Me kũrĩa Moabi. Ĩĩ. Rĩu ithe na nyina Maroni rĩ, Ĩĩ. Nĩ mararingire mũkũyũ. Ehe. Yes. Nĩ akũrĩa gwĩtagwo Kapten. Kabuteni kũrĩa Karaũ. Yes. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ka village kao nĩ kaloko ga kũu. Na nĩ mendete publicity. Ĩĩ. And they are a model couple. Tondũ onokorwo matigĩkoretwo mena mbeca ingĩtwo nyingĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ monekaga me very vibrant in keeping the fire of their that 7 year old marriage. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ monekaga me model. Ĩĩ. Tondũ ona andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũngĩona ithe a Maroni, Ehe. inya Maroni makinya manake. Ndarĩ haraihu. Yes. Ĩĩ. Nĩrona na mũramba. Ĩĩ. No ũrĩona inya Maroni na ngũ kana maĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Kwĩ andũ matwaranaga. Ĩĩ. And that is usually possible if you are in a rural setting. Ĩĩ. Gũkũ nĩ mũtingĩtura muma mũrũmanĩrĩire na mũkaga. Ni pagumu pagumu pagumu. No, Ĩĩ. difficult. Ĩĩ. Aje maũndũ maingĩ mũno mangĩrũgama. Gũkũ nĩ haritũ mũno. Nĩ haritũ. Ĩĩ. And ona ti ũhoro wa morally, Ĩĩ. you see rũgongo rĩ, the chores and the jobs are common. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ mũingĩre mũgũnda, Ĩĩ. mumĩrie mũrigo. Ĩĩ. Gũkũ Nairobi rĩ, Ĩĩ. ndũngĩona mũndũ akuĩte banga na thutha mũtumia. Nake na mũkwa. Ageithĩka wa John. Wa John mũtumia eku. Ĩĩ. Me hau thutha. Ĩĩ. Marekururire na hau nĩ maroka. Ĩĩ. Ehe. So you can all see that in Nairobi. Na ni ngumu sana. Here we even struggle to have that time together. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, tondũ rĩu mũndũ aumagara make. Yes. Ĩĩ. Mũcĩcemanio kĩ? Ĩĩ, hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wathiĩ kũndũ ta USA rĩu gũgakundera ningĩ makĩria. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũkoraga mũthuri atigagĩrwo ciana mũthenya, mũtumia arute wĩra, Ĩĩ, mũthuri athiĩ night shift. Nake waingĩre night shift. Yes. Even in some urban centers around here. Yes, Ĩĩ. it happens. You see, getting good help, domestic caregivers is not cheap. Yes. Ĩĩ. Rĩu ngiuma haha ithe na inya Maroni. Na kũrĩa Kabuteni. Yes. Ĩĩ. Kwagia kĩũngano nĩ igongona rĩothe rĩ, Ehe. nĩ mathiagĩra andũ mũno kũu rũgongo. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na nĩ mainsistaga mũno, nĩ mainsistaga mũno MC Ĩĩ. amae handũ he kaũndũ matũraga maugaga. Ĩĩ. Yes. Meka rwĩmbo metungĩire matirĩ marekondi. Ĩĩ. Getagwo wara wa ngoma. Gatirĩ karekondwo. Gatirĩ karekondwo. Ĩĩ. No nĩ mahoyaga kanya in practically every Every event. Yes. Ehe. Na maroinaga na mũthuri na mũtumi. Ĩĩ, mũthuri na mũtumia. Na mũtumia. Ehe. Rĩu he andũ mararũinire mararinga mũkũyũ. No andũ itũra monaga mokĩra makauga, "Ah, rwĩmbo rũrĩa rwa." Nao na rwĩmbo rũrĩa rwa matũraga mainaga. Gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ mangĩina. Na mainaga ta matarĩ marũina. Nya matũhũ mambaga gũtũhũrithia rũhĩ. Tiga tũmoe tũtingĩciũra. Tũtingĩciũra. Makobi. Magakĩringithia wara wa ngoma. Yes. Nĩ rwa kĩgoco kana nĩ rwa mataro? Rwĩ somewhere in the middle there. Ti secular na ti gospel. Ĩĩ. Tondũ mũthuri ekĩraga bass, Ĩĩ. nake mũtumia nĩ soprano karĩa ga kũrinũ. Ĩĩ. Ehe. Mũthuri andũ arĩa manjagia, Ĩĩ. "Wale wa ngoma kwa ming'ari." Magakĩũmba kũmenereria mũcukani. Ĩĩ, na nĩ mamũcambagia kũna. Ona kũringana na itũũra rĩ, Ĩĩ. nĩ maugaga ona caitani we mwenyewe no aigue misrepresented. Their sole mission. Shaitani kimunya munu tari akiri. Kiharagania. Andå mamenye må cukani nä må ru. Ĩ, itũra nĩ riuga andũ acio rĩ, ona arĩa caitani e mũũru rĩ, nĩ marũragia. Mathå kagä rä ria må no. Yes. Ĩ. Tuona caitani no oke uge, "Hey, no, this is a misrepresentation." Wala ngema kwa ming'ali. Saitani kimunya nandali akili. Ana mamwana ni mukegu. Mundu utari mbere kana thutha. Nake mũtumia akauga, "Useless." Arä nginya hakiri. Aya mũthuri marakenie mũno mena mũka. Ĩ. Marauga nĩ mekũmaneana kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ kwa Zunguka Africa. Yes. Ĩ. Mambe matwarwo tua na rwĩmbo rũu rwao rũrekondwo na rũyũ video. Yes. Ĩ. Nĩ twetairio ituo hanini. Ehe. Nyĩmbo ciao nĩ hĩndĩ rĩu irarekondwo nĩ cikũnyagio TikTok rĩu muona. Wala wangoma kwa ming'ali. Nĩ mahana gwä kä ra nguo ihanaine. Ĩ. Anja gĩtenge. Mekĩra mekĩra gĩtenge kĩo gĩkoragwo gĩcamĩtio ihũa, rĩu he gĩtenge gĩcamu ihũa. Wega. Ta kĩa mũndũ njũĩ. Ndågakä mwanä rä re. Aca, gĩcamu wega. Kä nyitu ihåa. Yes, na meceti ithatũ kwanja me gĩtenge kĩo gĩkĩ gĩa pikoko tondũ marauga hĩ ake mũndũ angĩnyitĩrĩra ũndũ na anyitĩrĩre anyitĩrĩire rĩ, Ĩ. thutha-inĩ no ageka atĩa? No agatobora. Nĩo me Zanzibar, rĩ matwaritwo Zanzibar thaa ici. Ĩ. Nĩ Zunguka Africa. Ehe. Yes. Ĩ. Rĩu kũu mathiĩ handũ hatheru makĩrwo inai. Wala wangoma kwa ming'ali. Mire kaputeni. Yuka bũrũri wa Zanzibari. Oka na ndege. Amo mũciwa matirĩ mathiĩ nja wa bũrũri. Hapana. It's their first time. Ona matiokĩte maingĩ. Yes. Ĩ. Marauga mambe matigane na ngũ tondũ nao nĩ akui mĩrigo. Nĩ gwĩka po gĩcagi ĩkoragwo ngui mĩrigo. Gũtirĩ hĩndĩ ũmonaga matarĩ mũrigo. Ndio karigwo makuaga kĩ. They are ever in luggage. They are ever carrying something. Ĩ. They will never travel light. Ĩ. No, walk light. Rĩu matwarĩtwo kũndũ Zanzibar. Nĩ Zunguka Africa. No mabica. Ũguo, ũguo. Kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ nĩ very beautiful beaches. Yes. Ĩ. Makĩũra thimũ wa Susana. Yo. Njeri nĩ amuonetie mbica citũ, nĩ aratũmĩirwo. Ĩ. They are happy. They are over the moon. Rĩu ndwakĩona kĩoneki kĩao finally rĩ. Yes. Nĩ kĩamatwara handũ. Ĩ, nĩ persistence rĩu acio rĩ, Ĩ. they are the they epitomize Ĩ. the adage of trusting the pro The process. Na nĩ marĩhwo effort ciao cia kũmenereria mũcukani. Kĩndũ na ĩni tondũ nĩ mamera enye nĩ mũthiĩ mũno mũngĩmenereria. Wala wangoma kwa ming'ali. Undu musenji. Sidwe sana. Ĩra kenda na 39.